Ũũ nĩguo kũhana matũũra-inĩ ma Kang'oki na Kisii gĩcigo-inĩ gĩa Thĩka, mĩciĩ yarahĩirwo nĩ maĩ ma gĩko. Nĩ thĩna aikari a gũkũ marauga makoretwo naguo kwa ihinda na gĩko gĩkĩ gĩtũmĩte nginyagia amwe ao mathame kuma mĩciĩ-inĩ yao. Kwaura sewage ĩgaburika ĩkaingĩraga manyũmba, ona ũngĩrora nĩ ũkuona nyũmba ici imwe ci gũkũ already sewage ĩ thĩiniĩ, no nene nĩ mathamĩte. Nĩ tũtetete mũno igũrũ rĩgiĩ sewage ĩno, tondũ ona kaingĩ tũtitetaga nĩ maĩ, tondũ ona kaba maĩ ma mbura gũkĩra sewage. Ta rĩu ũngĩrora mũciĩ ta ũyũ rĩ, wĩna ngari, no ngari ĩyo ĩ, ndũngĩhota kuma ũthiĩ nayo handũ. Ũkoraga rĩu ũrauma nginya gumboot ta icio wĩnacio nĩ cingĩrirwo nĩ maĩ, no tondũ no nginya ume ũgethere ciana kamũtu rĩ, no ũrĩka atĩa? No ũriuma na mathĩna maku ũrĩa ũrĩhota ũrĩa ũrĩhota kuma. Maratetia kambuni ya motungata ma maĩ ya Thiwasco makiuga matũraga makayaga nĩ ũndũ wa gũtũrĩka kwa mĩtambo ya gũte maĩ ma gĩko. Andũ a kanjũ na andũ a Thiwasco makoretwo magĩtũhenia ihinda inene magĩtwĩra megũthondeka sewage ĩno, no ĩkoretwo ĩ mũrimũ. Hawa sasa wasiwa kama kuna kazi yenye wanafanya pale chini, kama mmeshuka hapo chini, walisema pesa imetoka, wanafanya hiyo kitu imeishi karibu sasa inaelekea 2 years. Matigĩtwo matarĩ nginyagia gwa kũgerera na nginya ciana ciao ihinda rĩrĩ irĩ rũtha no cikarire nyũmba makiuga mang'etheirwo nĩ ũgwati wa kũgwatwo nĩ mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na gĩko. Gũkũ gũtũraga mũnungo mũru mũno, na rĩu ona tũikarĩte tũrwarĩte nginya nda. Mĩberethi itũ nĩ mĩtũrĩku, na koguo ma sewage maya maikarĩte makĩingagĩra thĩinĩ, na tũtirĩ na tũtirĩ na ũndũ mwega gũkũ kang'oki gaka gaitũ. Thaa ici kwĩna maĩ ũũ rwagĩ nĩ rũraciarana na njĩra nyingĩ, ona ũgakora ciũra nginya ingĩ njũru mũno, ũrakora mwana agĩthaka na kĩũra harĩa ũkarigwo rĩu kĩũra ta gĩkĩ ũngĩhota gwĩka atĩa. Aikari aya maugĩte nĩ mageretie gũtwara mateta mao kũrĩa guothe mareciria mangĩteithĩka no matigana kuona ũteithio ona ũrĩkũ na rĩu marenda thirikari ya Kiambu ĩmateithũre. Thirikari ĩyo ĩtangĩhota gũtũcugurikĩra ũhoro wa maburiko ma maĩ na sewage, nĩ ĩhotaga kũruta andũ ao moke maikare harĩa marĩhie rori ciauma Kware, iria tũrigagwo kana rori icio cirĩhagio kũgera swimming pool-inĩ kana nĩ bara. Ũngĩrĩrora nĩ itũra ithaka mũno na nĩ itũra ihoreru, mangĩhota tu gũtangĩkĩra andũ na njĩra ĩno ya maĩ na mwena wa barabara. Ta rĩu ũguo kũihũrĩte maĩ ona bara noguo ithũkĩte. Igeria rĩa gwethana na ũrũgamĩrĩri wa kambuni ya ũtungata wa maĩ ya Thiwasco nĩ rĩagĩte gũkinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.